James Bond nĩ mũthaki wa thenema wĩ gatũ makĩria nĩ ũndũ wa ũthaki wa thenema ciake iria ciũĩkaine ta action movie, thenema cia mbara na nditimũrano. James Bond nĩ mwende nĩ andũ aingĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ehatũraga rĩrĩa ang'etherwo nĩ thũ. Ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie ica ikuhĩ nĩ atĩ andũ aingĩ no mende kũhana James Bond, magĩe na ngumo na igweta kumana na ciĩko ta ciake. Alright, asante sana. Thiko itekũriganĩra mwanake ũmwe mwena wa Bungoma nĩerĩga gũcuhĩrĩra ndege ĩrĩa yakuĩte mwĩrĩ wa mũhũri biacara Jacob Juma na akĩgĩa igweta ta Bungoma hangman. Thutha wa gũikio ngono nĩaheanire itũmi ciake cia gwĩka guo, no wa maithoti wa rũthiomi ũyũ nĩ mweroreri wa thenema cia James Bond. Nario ira mwena wa Meru mwanake ũmwe nĩ aranyitirwo nĩ roho wa James Bond na ta Bungoma hangman aracuhĩrĩra ndege ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nake aratuĩka James Bond wa Igembe Central. Julius Muitari kuma Mũringene thutha wa gũikio ngono augire gĩtũmi gĩake gĩa gũcuhĩrĩra ndege nĩ tondũ we nĩendete mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ndangĩrendire gũtigwo na thutha, na ningĩ ararĩra mwĩhoko atĩ amũrũmĩrĩra thĩna wake waya gũthira. Kiwacha niacha kwa sababu hata ile sina nimefata mashapata sina mingi sana, kwa sababu nilifikiria nataka hata kuniokoa na naweza kuenda hata kwake anipe kazi yote ile naweza fuata. Nataka kuelezea wananchi, hii ni wakati ya campaign. Wakiona ndege wasikuwe wanakaribia karibu na ndege. James Bond, Julius Muitari moko-inĩ ma borithi na wona ũthuthuria warĩkana gũkinyio igoti-inĩ na hingũrĩrwo thitango na mahĩtia ma gũikia mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Alright, asante sana. Na bila kupoteza wakati basi Jetagwo Ken wa Kuraya.